Simu yangu inachukua vibaya ama inakaa hivi. Okay, ina hinya. Pagadeira. Que quer que olhe kaca. A foi moreta cá. Koguo ande kuingira rwimbo ni njuguna ucio ni ukorwo ukirima ko DJ na unengere microphone iwe ingi nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega nigetha aingire ta comedian acokere uningi agicoke aingire ta muini na ni uhoro ucio ni ukorwo ukiri mwega. Haya riu ndenda ndimukaribishe guku kwa dada Sara nigetha uhoro ucio ukorwo mwega. Rocio muriganitie ndukirore ucio muriganitie umugeithie high five. Rocio muriganitie umugeithie high five, mwire karibu sana, ndumwire karibu no ngena ndarakwariria umweherere uthie mwena ucio ungi ta murekani akurora wega, murore wega mugeithie high five, mwire igwe haria hagirire na andu akuria online ngawitoro murathima na mwike maundu mega. Ndiramenya twina page nyingi muno, twina page ya dada Sara haha, twina page ya mundu gwitwo Esi Wawiri, twina page ya Warino Celeb, twina page ya Karago wa Muraya, twina page ya Tony MC, twina page nyingi muno. Inyu mwitikiria gutuhe page ngawitwo murathime na mwike maundu mega na mautugi. Wacha tukoje our host Lugosi Alorithiko mwathani kare kuguku ngai mundu mire na matuite na matiroka nitandangari cia andu matumanire ate moke no mwathani ndakuhoya ndangari ici cigioka guku gwakwa mwathani ndanyita kanwa kandanda Sara ka mwathani ndagatuanga alwaga kwaria tiwo gekondura wendo tige we ndungata ko kinyire nike gutuma ndiko ni wa kanitha yakwa ne mutungateri nduma oke titha ici mutungateri ndukagari konjikeria kanona nendera igwira ndeto ciaku cienja ne ciumete ire kuriu utire mundu utoria nyina njuguna ne mokire Bwana asifiwe. Amen. Amo takia waira, ndugu anoke. Wanda uko echira ingo cyo no kuhoerwo honoke. Ndiria mari. Faida kwero horere ndinyukwa. Ukareka ngari. Nyoko wa. Nyoko wa. Niki
Ucio murume. Ucio murume. Nĩkĩĩ gũkora thĩ na mbere? Asa no gwatanĩra. No mahoya. Ngwatanĩro ici anyu citagĩthiraga nacio. Itithiraga tweteirwo cio. Ona kaba kũrĩa gwakwa. Gwaku kuna ndũrĩ. Ngugaga atĩrĩrĩ, reke nyambe ndĩmũhorerie. Reke nyambe ndĩmũhorerie. Tigana akadabia na murume wake. Madi haya. Nyakwa. Kufai kada. Nikelikaneyo. Nikwendire ndo wake onite. Noigo mũrũgu aranjĩta thoguo. Nikwendire ndo. Ni ande wako hiko na niĩ. Kai mukire ngwatanĩro na mũtirakĩnjĩra nĩ mũkinyire. Tũkinyire tene. Gĩkĩ. Aya nĩ wega. Nĩkĩ nĩ Natia na thena nĩ twahoya reke tũhoe. Na handũ wa kũhoya tũtikine rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũcangamũre. Rĩkĩte tiguo. Aya anisha kwa kupiga makofi. Akorwo na raga kanwa gaku. Ate. Umamode tumyandalaga nja. Nĩ rwako. Nginya mũno tungatĩna ũrarathimwo nĩ rũu. No wega nĩ tũthiĩ. Akorwo na kanwa gaku. Mũtungatĩri wĩna wĩra. Angĩkorwo nĩguo honokio. Nĩgũke. Kuvali ũkwenda atĩa kwenda kũhonoka rĩngĩ. Acha. Andũ a Ngai thikĩrĩriai mũririkane tũreharĩria igongona na igongona rĩrĩ rĩrĩ na Njũgũna. Nĩ ndamũhoya nĩ ndamwĩhoya na ndamwĩringithĩria nguo ciakwa mwene na nomenya nguo ciakwa nĩ ngũrũ koguo mũcihe gĩtĩo. Ndamũthaitha agĩkinya ũguo mũmugĩre mbu tingemi mbu no toe ndeto ciake ithe tũragacambithagia andũ itũra na we tondũ nĩwe wĩtanĩte rĩ nĩtũgũcambithia tondũ ihinda rĩaku rĩakinya rĩa gũcambithio nĩrĩo rĩrĩ na ndũgathindĩke rĩngĩra nĩ ũrerũka ũru. Nĩ sawa? Nĩ sawa? Haya acoke rĩ no wĩna hinya haha we ũke ũmũrũgĩre ũmũite. Karibu wa Njũgũna. Ona twakorwo twakũhoera. Bwana asifiwe. Wewe mũhunjia wanyiha. Pastor hakunya nĩ wanyiha. Mbere ya andũ. Rĩu kwenda kũruta ũira niĩ ndĩmũririkane nĩ Ngai atĩ nĩ niĩ gwĩka igongona rĩnene ũguo. Airu akwa na kĩũiru kĩanyu ũkogite gũi. Nĩ ndokanire waganu. Njoki. Heria thũnũ icio. Ũgũtũra mũhũraga nĩ ũyũ. Mũrĩega. Mwathani agocwo. Amen. Mwĩkire wega mũno nĩ gũka. Na mwĩre mami ndakahure rĩ. Ndegũkũrũ. Njoki wanjorora mbere ya andũ we. Nĩ ngũhũraga Njoki. Ndĩrakũhutia. Nĩ ndũkũhũraga. Nĩ kũhũraga. Mwathani hũraga ũyũ. Nĩ mehia ũrutaga. Niĩ ndamũhutia. Niĩ ndakũhũra Njoki. Abamorite mehia. Abamorite mehia. Yarĩ na moneke. Ũyũ watinda akĩhũrwo kĩrongo wa Njũgũna uma kũgacererwo nĩ igongona rĩaku. Ndwaria ma. Nĩ ũgũtũthereria he. Burana ĩno ĩtarũkire ũgĩkunga kũu. Ndũthi na ũtheri nĩkĩ? Nĩ atũhe ũhoro. Yarie ma. Kana kwarĩrie. Kĩ? Ugĩre. Na tũmenye twĩ kanitha-inĩ. Tafadhali. Twĩ kanitha neno nĩ ndikoni ya kanitha yakwa. Ereko kemaramadi notakowe matakowe metugo ngumo yakwe hunjete kondo guothe wa Njũgũna ojambithĩtie tene bariga nĩ mwana wakwa ũreciria ngoro yakwa ĩna ndwaro igana atĩa mwana wakwa nusinisike wewe mehia cio yangu okorwo nĩ gũtamũra wa Njũgũna nĩ ũyũ Ona tũrarĩ nake Oh. mũhunjia IPNP. Mũhunjia. Weka atĩa kũu nĩ kũ? we nawe namenyeire kũ tondũ gwĩciria nĩ ũguo no tũire mũtaro gĩko Ndĩrahĩtũkagĩra kĩinũka ndĩra mwana umĩte kũu. wĩnendie biũ tũraga Tũrarĩ na ũ. Njũgũna ũrenda atĩa na mũtũrĩre waku tondũ wa rĩrĩ ũtwĩtire nĩgetha tũkũhoere no Ngai Mwathani ngumo ya mawĩko maku gũtirĩ mũndũ ũtamĩũĩ. Rĩu niĩ harĩa twakinya rĩ niĩ nĩ ndĩgatire hũraga Njoki na nĩ kwenda pastor nĩ kwenda kũhonoka. Ũkwenda kũhonoka. Tindie nĩ Njoki kwenda kũhonoka. Ona ndĩrĩa atĩrĩrĩ tondũ ndungata ĩ haha rĩ na mũrutwo ndaimono ĩ haha rĩ mũtiethe maguta Johana arute wĩra wake. Nĩguo. Atĩrĩrĩ ũyũ ndangĩruta Njoki wĩra. Arute atoe ndarute
mwaki uyu Rekai, mothe nĩ ndĩracũngi. Nĩ niĩ mothe ndĩ gũkũ. Nĩ maraigana. No raira. Oka. Nawe no raira. Mami, mothe ndũkanjambithie. Ũrenda horwo. No kwĩhũrithia. Okai, nĩ ndĩra. Ngai, acha. Ndogeite ale guo hatikiri umwe. Ngenda kuona no gũcinda. Ile inako na mojinge na kirongo ni bugaya matikana shoka kanitha uyu. wena tiuga gatå mamå rwe Nikuenda ndari yake nä kä ndaiga nä ndaiga maguta meho methwo Johana arute wä ra wake ndoke akende na maguta mando wewe ni mwanamke atafuta mwanaume usaidie mutingiconoka na ndauga uyu kanitha ndigacoka rä kana rä netokeinoke ndungata warire mwĩtĩo atĩa Ona baba George. Ndĩna kĩao gĩa kũina. Njĩra tiga ndĩna kĩao gĩa kũina. yakoina kĩa ũmothiĩ Niĩ kĩao gĩa. hawerwo nä må tungatä Niĩ kĩao gĩakwa nĩ gĩa gũkoma. atĩrĩrĩ ndongo motha ici Ngome haha. takoma baba witũ reke tũkũhoere ũkome baba yarokũigua Nĩ kũndiga mwandiga. Kĩreka ndĩigĩrĩ. Aca we. Gũkũ na thimũ. mahå rä ra